Barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Garissa nĩho aikari a mwena wa Mwingi ya irathĩro marakorire mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũtetwo na thutha ũcio marahũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mwingi ya irathĩro. Thutha wa borithi gwĩkinyia na gũthũrima harĩa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũratetwo, marakorire maroro ma thakame kuma barabara-inĩ ĩno nginyagia kĩrabu kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo hakuhĩ na barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũratũmire mekwĩre mũndũrũme ũyũ ahota gũkorwo aroragĩirwo kĩrabu-inĩ gĩkĩ na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũrakururio nginyagia barabara-inĩ ĩno, na kumana na ũhoro ũyũ mwene kĩrabu gĩkĩ nĩ araikirio ngono. Wakati watu walijua wakakuja hata wakazuia mangari, alafu askari wakapigiwa simu wakakuja wakachukua ile mtu wakampeleka mochari na pia wakakamata mwenye kilabu. Katika ile hali wakafuatilia vile huyo mtu alikuwa amefurutwa, akakuta alikuwa amefurutwa kutoka kwa ile kilabu, wakaenda wakakuta damu mahali inatoka. Sasa ndio watu wakakasirika sana, wakakazinyeka pale, wakafunga barabara na maandamano watu wakaanza. Thutha wa borithi kũrĩkia ũthuthuria wao na kweheria mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio, aikari a itũũra rĩrĩ maiyũrĩtio nĩ marakara mararũrũnganire nginyagia kĩrabu-inĩ gĩkĩ na maragĩcina na gũthũkangia indo itiganĩte, makiuga ũyũ ti mũndũ wa mbere kũragĩrwo kĩrabu-inĩ gĩkĩ na mwĩrĩ wake ũgacoka gũteo barabara-inĩ nĩguo kũhuane tarĩ ngari ĩramũringire. Wananchi ambao walijawa na hasira nyingi sana walikuja kwa ile kilabu na kuiweka moto, ikachomeka kabisa, kila kitu ikateketea. Issue inatokeanga mtu akiuawa kwa kitabu yake anatolewa pale nje kwa barabara ndio isemekane ni gari imemgonga. Lakini kwa vile Waswahili wanasema siku za mwizi ni 40, hii siku ya leo ilifika wakati walitoa ile mtu kwa barabara, wananchi nao wakatokezea. Wengi wanasingizia kwamba he must be the person yule, hii mambo inafanyika lazima awe anajua ni akina nani wanafanya hii kazi. Komanda wa borithi wa Mwingi ya irathĩro akĩaranĩria na ceceni ya Inooro na njĩra ya thimũ nĩekĩrĩte ũhoro mũkonde na kũria aikari mahorere na matikoe watho moko-inĩ mao, amu andũ atatũ nĩmarĩkĩtie gũikio ngono gũkũ maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na gũtabania ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.